Maafitha a borithi kaunti-inĩ ya Murang'a makoretwo makihitana na ekuirwo aya kwa ihinda rĩa thikũ igĩrĩ kũrũmĩrĩra mateta ma andũ kũnyitwo mĩgwate. Ekuirwo aya mũndũrũme ũmwe na atumia erĩ marerĩkana kũnyita mĩgwate atumia erĩ kuma icigo ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ na gũcoka gwĩtia makiri ma mbeca kuma kũrĩ bamĩrĩ ciao. Ona kuhanoro guo muthenya wa ira matinatunga munyaka kuona thutha wa kunyita mĩgwate mutumia uretereire ngari mwena wa Kabuta hakuhĩ na tauni ya Murang'a matinaumagara kuraya mbere ya kuhofanirio ni maafitha a borithi. Yule mwadhiri walitekwa nyara waliweza kuitisha watu wake pesa wakitishia kumuua, na ile pesa ilipatikana ni 20,000 na wakachukua wakaenda wakatoa. So tuko na dhibitisho kama evidence ya ile pesa walitoa na ile simu walitumia. Irene Muthoni ni aratariria uria ekorire moko-ini ma ekuirwo aya na uria agwire mutego-ini thutha wa kumehoka mamukue nginyagia tauni-ini ya Murang'a. Lingia hiyo gari sasa wakaanza tukiwa tumeenda tu kwa barabara wakaniambia ati wao si watu wazuri, they are thieves and ni cooperate na wao ndio waweze kuniachilia nikiwa uhai. Otaguo Helen Nyabura ni atariirie uria anyitirwo mĩgwate muthi wa aramithi thaa 11 cia hwaĩ-inĩ agithie mũcemanio wa kanitha. Kanifunika macho na wakaenda wakaniitisha pin za M-Pesa na password za simu na za Equity. Walikuwa wanaenda wakiitisha pesa, wakapigia mamangu, wakapigia babangu na wakapigia bwanangu awatumie pesa. Kuringana na County Commissioner wa Murang'a Joshua Nkanatha makoretwo makinyitanira na honge cia ugitiri guthuthuria ekuirwo aya na kurumirira ngari iria makoretwo makihuthira gũtabania wĩkinaĩ oro ũndũ ũmwe na kunyita andũ mĩgwate. So tunashukuru. Leo ni siku ambayo tuko na furaha, kwa sababu ili ni ngenge la watu walikuwa limeamua kutusumbua hapa na finally tuwatia baroni. Mwena-inĩ wake kamanda wa borithi kaunti-inĩ ya Murang'a Benjamin Kimwale ni erĩire aikari atĩ maafitha a ũgitĩri marĩ maitho na ũguo kũmoria matigakorwo na wagagu o wothe. Hakuna crime itaendelea Murang'a, tunaendelea kutafuta hawa na tutawashika. Wale wa mapanga wengi tumepeleka kotini. Kwa saa hii tulikuwa tumebakisha hiyo grupu tu ya kujivisha na tutamalizana na wao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Njĩtagwo Ngina wa Wadiro.